Mũrĩega eroreri a Kate Infinity, Wandua wa Mwangi na Bamasi Show. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũnyitanĩte hamwe tũkenda kũmũrehera maũndũ marĩa makoretwo magĩ trend thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, na oho nĩ tũgũkorwo tũkĩ discuss a few things. Na tondũ twĩ nao haha no nyende kũmanyita ũgeni makorwo makĩmũgeithia na ona ningĩ makorwo magĩtũhe indo iria hiũ mũno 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 iria cirakoretwo cigĩ trend. Karibu sana Bamasi. Asante sana. Erori aitũ kũrĩa guothe mũratwĩrora, karibuni sana. Niĩ njĩtagwo Bamasi na twĩna ngatho mũno mũno. Mũthĩ tũka o toguo Kate oiga, nĩ tũrĩmũrehagĩra maũndũ marĩa marekĩka o wiki o wiki ũguo. Koguo karibu sana bwana wa Dua. Kĩgeithie erori aitũ. Thengiũ mũno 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 mũndũ gwĩtwo Bamasi ũndũ ũmwe na Kate Infinity. Yes. Kũrĩ andũ amwe ndĩkĩrĩ mũgeni mũno. Ĩ nĩguo. Niĩ njĩtagwo Wandua wa Mwangi harĩ ũguo mwena wa YouTube. Na o toguo mwakĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twakiuga tũmũrehere tũmaũndũ tũrĩa tũkoretwo kuo kiumia kĩu kiumia kĩu kĩrathirire na maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa society. Koguo twĩ haha gũkorwo tũkĩmũthomithia tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Nĩguo. Mũno mũno tũtinoka haha gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũcene ũrĩa ũgĩkoragwo ũgĩtrendi. Aca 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 aca. Tũroka twoka haha gũkorwo tũkĩmũthomithia na maũndũ marĩa maingĩ tũkoragwo tũkĩona na gũkũ, marĩa twathiĩ na gũkũ bara rĩ, maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩona. Tondũ tuge rĩngĩ nĩ tũremagwo kũmaria. Tũremagwo kũmaria, ta rĩu ũkona maũndũ na ũkire. No ka chance ga kuona kwaria rĩ, nĩko twĩkaga atĩa? Ona ithuĩ nĩ twagaga ona ona twĩna mũcere mũingĩ. Ĩĩ kwĩ mangĩ tũhithaga. Nĩguo nĩguo. No nĩ twĩyonagĩra maingĩ twĩ ground. Mũno mũno makĩria. Tũtathiĩte mũno rĩ, to njĩre mwĩroreri angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere atuĩka wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa channel ici ciothe, a subscribe. Wona subscribe, kau nĩko kaũndũ karĩa gagũkorwo gatũkũrĩtie mũno mũno makĩria. Tũtigũka kũhoya kamũtue, no kau rĩ, nĩko tũkwĩhoya. Ĩĩ twathiĩte mũno rĩ, reke tũrore maũndũ marĩa makoretwo matrendete kana maũndũ marĩa magakorirwo makiumĩra kiumia kĩu kĩrathirire na kana ciumia ingĩ ciĩ hau hĩtũku. Nĩ mũkũririkana tũrarĩ gũthika nĩ thu nĩ Ngogoyo, Ngogoyo legend ĩtagwo Dicky wa Mũnyonyi. Dicky wa Mũnyonyi, yes. Yeah. Nĩ mwagĩthiĩte mathiko macio? Ĩĩ nĩ twathiĩte na kwarĩ nĩ kwarĩ na maũndũ. Wa mbere nĩ mũndũ wa celebratetwo mũno mũno na ngĩthoma kaũndũ kamwe Wandua. He kaũndũ ũngĩka woneke we ta gũtarĩ ũndũ ũreka, but na hau thutha rĩ nĩ gagacoka koimĩre. Ta rĩu he karwĩmbo karathiĩ mũno, anga we ni mzabibu. Rwĩmbo rũu nĩ rwa tene mũno Wandua, tene mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ rũkunũkĩte na rũkunũkĩte biũ rĩu ndĩronire nginya mũtumia wa deputy president rĩ agĩka challenge ya rwĩmbo rũu. Now ũngĩririkana Dicky Wathika Mũnyonyi rĩ, arĩ wa kitambo mũno. No thutha wa gũikaranga ũguo acomokirie o kaũndũ oro ũguo we. So kaũndũ kau gagatũruta atĩrĩrĩ, no wambĩrĩrie kaũndũ na wone ta kama hakuna kitu nafanya, na ero itũ nĩ wega mũmenye ũguo, no wĩke kaũndũ wone ah ni kama tu we kaingĩ o ũguo mũthenya ũmwe no gagakunũka. So mathiko nĩ twagĩthire na politicians makĩrĩ kuo, andũ magwĩtwo aini, na niĩ to me nĩ mathiko marĩa ndingiuga marĩ na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Regardless he kandũ kaumaumirie na hau ũguo ga siasa cia Kiambu rĩ, nĩ marĩ na gĩtĩo. Nĩ ũkũririkana nĩ twagĩte gũthiĩ ningĩ mangĩ wa kũmenya zoom zoom hawa watu nĩ ũkona na ngoroba rĩ, niĩ ndatũmĩirwo mbica ehe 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 no mĩciĩ nĩ mũrathũkia, but ũngĩrora the way they coordinate kwa Mũnyonyi rĩ, it was marĩ mathiko mega tondũ gũtirĩ attacks icio atĩ anga kĩ, everybody was celebrated. By the way, nĩ twahetwo nginya kamweke atĩ ona inyuĩ ũkai mũgeithanie tondũ he kaũndũ mwĩkaga. So I think nĩ tũrathiĩ tũgĩkũraga na kaũndũ karĩ ho, na then tũgĩcoka tũkĩona andũ makĩ make promise ũhoro wa ciana icio, and I believe nĩ magwĩka guo ũguo maugire, tondũ nĩ maugire cani ĩmwe nĩ ĩkũheo wĩra harĩa yagũragĩrwo anga ngita, Moses Kuria Na akiuga nĩ kũrekondi. agwĩka. Yeah, exactly. Aya Mũta Eva Maina ndaiguire akiuga nĩ akũheana studio ya kũrecord kaũndũ ta kau ũguo. So I believe andũ acio nĩ megũkinyanĩria indo icio. So me to me kwarĩ kwega. Nĩguo. Yes. Na ũhoro ũcio wakorwo ũkĩgweta wa gũ keep the promises, tondũ nĩ tũceragĩra andũ ta aya, nĩ njũĩ ti maũndũ makinyanagĩra kũingĩ. I agree with No you. ngũhũpa atĩ ti atĩ nĩ kwĩyugithia, tondũ kaingĩ mathiko-inĩ wonaga mũndũ nĩ eyumĩtie akarĩrĩria kaũndũ, nĩ ngeka, nĩ Nĩ ngeka, yeah. No after some years wathiĩ gũbuata kana wathiĩ gũcerera family icio, ũkaigua ona aini acio matirĩ macoka thutha wa gũthikana. Kĩndũ kĩaranĩirwo. Matiheagwo. I agree. Koguo no hoe mũno acio makorirwo makĩranĩra tũindo magakorwo magĩ keep their promises. Oroho kaũndũ ingiuga niĩ ndapikire thĩinĩ wa mathiko mau, no uge ũhoro wa siasa cia gũkũ Kiambu. But ũngĩrora in another side of view or even a positive way, no njuge atĩ thibitarĩ citũ nĩ cikwenda cirorwo. I agree. Tondũ nĩ kũrenda mũndũ wĩna courage. Na tũraugire 2024 nĩ mwaka wa kwĩrana ma. Ũma, yes. Ĩĩ, mũndũ akarũgama thĩ yake. Nĩguo? Akauga ũrĩa maũndũ matariĩ. Tondũ gũtangĩgwetwo atĩ kĩrĩa mathibitarĩ maitũ matirĩ na ũigĩrĩrĩki mwega. Andũ nĩ marakua. It is true. Na nĩwamenya at least Free Leader kana Dick Mũnyonyi we nĩ mũndũ wĩna igweta. Nĩkĩo kwagwetirwo nĩ arĩa matarĩ na hinya. In fact nĩo marahinyĩrĩrĩka. Mũno, mũno Ta makĩria. rĩu just to add, mbere ya Wandua agakomentĩte kaũndũ rĩ, ndĩrera kandũ angĩ hĩndĩ, I'm so sorry kũripoti ũguo kana kuga ũguo, nĩ twathikire mũndũ, a very close sister to me, nĩ cancer. Na unless twĩke kaũndũ kana thirikari itũ ĩke kaũndũ kegiĩ health, ti kwega. Tondũ ũrathiĩ thibitarĩ nĩ ũgũthiĩ na ũkerwo ũgũthondekwo kĩ kĩ kĩ, ũgacoka ũgakora atĩ kũndũ kũu gũtirĩ ndawa. So that NHIF ndĩragũcover maũndũ mamwe, so ũgakĩrwo rĩu no ũgĩthiĩ kũgũra ndawa. Na kũrĩ andũ aingĩ toguo auga atĩrĩrĩ, wa Mũnyonyi nĩ gũkĩgwetwo tondũ gũkĩna macerebu mekũrũgama mauge ĩhĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkuũ kĩa mũico, nga, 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 ũguo. But kũrĩ andũ angĩ na gũkũ, na ũguo twamera atĩ ithuĩ twahungahungũraga ũguo, ũgakora kũrĩ mũndũ ũngĩ like a Kate, ĩ ndarĩ na mũndũ ũngiuga no nĩ athiĩ oro ũguo, ũgakora mathibitarĩ rĩ mena negligence ĩrĩ igũrũ mũno. Na rĩu nĩwaririkana kaũndũ karatendete hĩndĩ ĩngĩ mũtumia ũngĩ ũraikanĩtie manasi kana mandagĩtarĩ. So ndĩreciria kaũndũ kegiĩ health rĩ nĩ gakũbatara ona ateti aitũ makĩaragia ũhoro wa macindano marĩa mangĩkorwo mena anga we nĩ ũgũtuĩka, anga we nĩ ũgakorwo rĩ, nĩ twagĩrĩire kũrora kaũndũ ka health na njĩra nene Na mũno. ngo ĩngĩ. Exactly, tondũ afadhali, according, na maya nĩ mawoni makwa, afadhali twage ona andũ athomu, I dare to say this, but tũkorwo na andũ health. It's true. Exactly, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũtarĩ health rĩ, ta rĩu tokorwo tũtirĩ health, we could not be here. So ndĩreciria kaũndũ gaka karirio kũrĩa rĩ, na nginya kagire gũkũ extend nginya mathibitarĩ-inĩ maitũ across the board. Kana nĩ Turkana, kana nĩ Nyĩrĩ, kana nĩ Ikamba-inĩ, everywhere karorwo kaũndũ gaka kegiĩ health. Nĩguo. Yeah. Niĩ naniĩ ũrĩa ingiuga rĩ, Yes. nĩ ũhoro wĩgiĩ ciĩranĩro iria ciĩranagĩrwo mathiko-inĩ. Tuge ateti nĩ mekaga wega mũno nĩ gwĩkinyia na aini magĩkinyia. Nĩguo. No nĩ kwĩranagĩrwo ciĩranĩro nyingĩ mũno. Iria itũmaga rĩngĩ bamĩrĩ ĩkorwo ĩna mwĩhoko wa rũciũ. Tondũ rũciũ rwao nĩ rũkwagĩra. Ũgakora bamĩrĩ nyingĩ kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Arĩa makuĩrĩirwo. Matigagwo rĩu mena thĩna rĩu mũingĩ biũ Mũingĩ, yes. gũkĩra ũrĩa warĩ ho. Ĩĩ. Tondũ wa mbere nĩ mambaga makaiga mwĩhoko handũ harĩa. Makerwo nĩ tũkũrũgama na inyuĩ. No ngũmakie ngwĩre. Nĩwona mũthenya ũrĩa Nĩwona nĩwakoretwo ũkĩhunga mũno we, mwena Kĩrĩti. Mũno mũno makĩria. No nĩwona mũthenya ũrĩa, nĩ mũtharaba nĩguo ũhandagwo. Rĩu mahũa magacoka makaigĩrĩrwo. Nĩwona mahũa maigĩrĩrwo ũguo. Ũguo nĩguo maumaga. We. Na maticokaga kũu rĩngĩ. Maticokaga ona ũngĩtuĩra ngia rĩ, rĩngĩ ũgerie kũũria bamĩrĩ ĩyo. Arĩa maũpromisĩte gĩkĩ nĩ mũrĩ mwaranĩria nao. Wĩiguaga mahũragĩrwo thimũ nĩ amburokirwo. Yes. Na nĩ marũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ. Nĩ arũgamĩte Nĩ tũreka, kĩng'ang'a-inĩ. yes. Ngarigwo atĩrĩrĩ, he bata ũrĩkũ wa andũ kũhenanagia? Hatirĩ. Kũhenanagĩria mũingĩ-inĩ. Exactly. Kuga atĩ nĩ ngwĩka kĩna, nĩ ngwĩka kĩna. He bata ũrĩkũ? Hatirĩ bata. Ĩtikaga mũndũ akirage. Yeah. True. Gũkĩra kũhenanagia. Yes. Twanakĩona nginya ciana, just to add on your point, bwana wa Ndua rĩ. Niĩ ndanona kũndũ ciana ikerwo nĩ igũthomithio. Na director wa kambuni akarũgama handũ hana. Na I'm sorry to say this, tondũ andũ arĩa hĩndĩ ĩyo makũmenya anini no mamenye, no aingĩ matingĩkorwo makĩmenya ndeto ĩyo. Ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ very close thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. So ona harĩ mũndũ wa thirikari yarĩ ho hĩndĩ ĩyo, warũgamire akiuga atĩrĩrĩ, mwana ũcio arĩkia form 4, tondũ nĩ ndirikanaga I think nĩ mwanake wake nĩ kũrĩkia arĩkagia form 4. Arĩ third term. Akĩrũgama akiuga, I swear. O ta ũguo ũrĩa andũ marũgamaga makoiga, I swear. Nĩ tondũ wa kũ replace mũndũ ũyũ rĩ, sani yake arĩkia ũguo. Okorwo nĩ agathiĩ college, agathomaga e, I mean, agathomaga e wĩra. Ũcio tũgũgĩkena atĩa mũndũ wakwa? Ha, reke arĩkirie. Nĩ aheo wĩra. Ndakũgeithia. Reke ngwĩre mwanake ũcio a frustratirwo. Nginya as we are talking now, nĩ atuĩkire depressed. Na ti depression ĩrĩa yugaga atĩ anga tũrona. Ndĩreciria unless tondũ hakĩrĩ twakĩarangagia nao makĩone ũrĩa magwĩka rĩ, ndĩreciria nginya ambĩrĩrie kũrogota maratathi. Tondũ athiĩ arĩkia ũguo na nĩakwa nĩ ahĩtũkĩte wega biũ tondũ ndĩreciria arĩ na B. Athiĩ ũguo ngĩti-inĩ ya kambuni ĩyo ambire kwĩrwo ndoĩkaine. My friend, andũ aya nĩ mara make promise matarakinyanĩria. Nĩguo. Na ũtoguo waiga wa andũ, I want to agree with you, maratiga family ĩna thĩna nginya gũkĩra. Tondũ ũrakora ĩ nĩ tũgathomithia, nĩ tũgwĩka, ona angĩ ta rĩu ndĩrona content mũreka, a very nice one, cia kũbuata rũgano rũrũ, nĩ tũkũgwakĩra nyũmba, mbeca ikahothwo, kũrĩa ithiaga niĩ ndiũĩ, nĩ tũgwĩka, nĩ tũgwĩka, nĩ tũgũthiĩ kũroraga. So niĩ ngwendaga gũ support atĩrĩrĩ, nĩ wega ateti, na to ateti, ona ithuĩ tũrũgamaga tũkauga nĩ tũkũrũgama na Kate. Kate nĩ YouTuber mwenzetu, nĩ tũkũrũgama nake, nĩ tũgwĩka kaũndũ. Okorwo tũtige kwaria, tũkire. Nĩ wega. Yes, the better. Yes. Ta rĩu rĩ, reke nyongerere kaũndũ kangĩ rĩ, Yes. njuge ta rĩu mwaka ũcio ũrathirire, ndigũkĩgweta nĩ mũndũ ũrĩkũ. He kija, he mũ- he mwa- he mũndũ we, nĩ mũini. Gũkĩrĩkana atĩrĩrĩ, nĩ magĩcangagĩrwo. Kĩrĩkana atĩrĩrĩ, kijana ũyũ rĩ, tũkũmũ support musically. No igua erĩrwo kĩng'ang'a-inĩ tondũ kamera ciĩho. Yes. Kengũmakie ngwĩre, mwanake ndagĩkorire rĩu mũini ũrĩa ũrakĩrĩa kahinda kau. Akĩmwĩra atĩrĩ, ndwanjĩrire nĩ ũgũbundithia maũndũ maya. Rĩu rĩu we rĩ, thiĩ warie na manager. Ti niĩ. Niĩ ndĩ brand. We. Ĩgwathũkwo rĩmwe. Nanyita? Kũhĩtia mũno rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ũyũ wauga nĩ brand rĩ, percentage ya nyĩmbo iria ainaga, tuge 90% nĩ nyĩmbo cia ithe wa mwanake ũyũ. Na no igua auga akorwo nĩ mwanake auga nĩ brand. Ndangĩteithia. Ndangĩteithia. Akore manager. Kũu ti gũteo wateo. Eh? Kũu ti gũteo, ti kweherio game-inĩ. Tondũ angĩakĩnyitwo ũguo tũthiĩ manager ĩta tũbange mũndũ ũyũ kaũndũ fulani. No rĩu wĩra ũthiĩ ũkone mũndũ nĩ kũ dismiss-wo. Ah, kũu nĩ kwĩrwo we hera, We hera. hera. We nĩ ũrekĩra kĩruru. Exactly. Ndeto ĩyo ĩkamakia mũno mũno makĩria. Ti ndeto ĩkoretwo ĩrĩ njega. Ona hanini. Yes. Ona hanini. Aca, aca. Ngĩenda tũtirihe karũgano gaka ka ũhoro ũyũ wa thibitarĩ. He handũ nĩ ngoretwo ngĩona andũ magĩcangĩrwo mũno. Yes. Ma celeb and stuff. Na ngakorwo ndĩna kĩũria kana ndĩmũrie mũrĩ inyuĩ. Ũkaigua mũndũ akĩũrio nĩ ũrĩ NHIF? Ũkaigua ndarĩ. Ndarĩ. Ona ndarĩ a register. Na tuge mũndũ ũrĩa ũramũria akamũria na ndũgakĩhenanie. Ndũkende gũkorwo yani nĩ ũrahenania atĩ nĩ ũrĩ. Yes. Koguo orio nĩ celeb. Ũkaigua mũndũ akiuga ndarĩ a register. Nĩ kaũndũ ta kau mũngĩkone kahana atĩa kana Kaũndũ ta kau rĩ, niĩ no njugirie atĩrĩrĩ, aini nĩ mahũthagia mũno maũndũ. Mũno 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 mũno. Ta rĩu mekũnyita mbeca rĩ, ĩno Nairobi. Ndaiguire majority rĩ, rĩngĩ okorwo nĩ wanaume rĩ, nĩ njohi na hiki. Rĩu nĩ kaba kwaria ndeto ĩrĩa ĩrĩ Ũguo nĩguo ya ma. kũrĩ, nĩ ma, nĩ ma. Mekũnyita mbeca, ta rĩu ũkoraga majority ĩkũringana na research ĩrĩa njĩkĩte. Ũkoraga majority nĩwona ta rĩu mũgithi rĩngĩ ũkoraga marambia kĩndũ Thursday. Metwo mũgithi Thursday, Friday. Friday, Saturday nginya Sunday. Yes. Mũndũ ũcio no menya eke ngũmakie ngwĩre. Nĩwona etwo nĩ kĩrabu wĩra. Athiaga agakoma araraga kĩrabu kĩu akĩnyua. Koguo mbeca iria akũrĩhĩtwo rĩ, mbirũ ĩkũrengwo ha? Hau. O mbeca iria ciake. Agokĩra agathiĩ agacenjia nguo. Mũthenya ũngĩ ndathiĩ kĩngĩ. Koguo athiaga kũinĩra njohi ĩrĩa anyuĩte. Okay. Aha, aha. Athiaga kũinĩra njohi ĩrĩa anyuĩte. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ mũrebi. Ever. Ever, yeah. Gwĩbanga rĩ ndebangaga. NHIF karĩ mbeca cigana? By the way, nĩ mbeca nini. Ĩ ciringi 500. Nĩ 500. Yes. Mũini arathũkũma mbeca cigana? Mbeca nyingĩ. Wa tũtikĩmũhe ona ndagĩthũkũme ngiri 50 tũkĩmũnyihĩrie biũ. Arathũkũma ngiri 50. Yes. 500 no aremwo kũruta o No. mweri. In fact, icio nĩ mbeca ciganĩte kũrĩha mwaka mũgima. I think it's 6,000. Koguo no arĩhe mwaka mũgima. No arĩhe mwaka mũgima. No rĩu ũgakora araha nĩo maingĩhĩtie na njohi nĩo maingĩhĩtie. Na kaũndũ kau nĩ ũgakora nyingĩ majority rĩ magate mĩciĩ. It is true. Ta rĩu ndũngĩtũra atĩ ũkomaga kĩrabu na gwaku ndũramenya kũrarĩo kĩ. Nĩguo kũrĩ. Na wathiĩ na kũu wacemania na andũ, njiguaga magĩtwo njangiri, sorry nĩ kuga ũguo, no njiguaga andũ makiuga wacemania na njangiri, mwatũra nake kĩrabu, wahara rĩ, Mũkaumanwo. njiguaga ũgaikio nja ta cuma hiũ. Exactly, na agathiĩ gũcaria mũndũ ũngĩ. Agathiĩ gũcaria mũndũ ũngĩ. Kana agacoka mũciĩ aremereirwo. In fact, kuongerera kaũndũ kau bwana wa ndua rĩ, na Kate rĩ, nĩ wega twarĩrie andũ atĩrĩrĩ, ndĩrumaga kerĩ. Na kaũndũ gaka ndanakaria mũno, na no wega gũgacokerera oro haha rĩngĩ. Ũrakora atĩ, okay, njata ya mũndũ ĩcainaga rĩmwe. Nĩguo. Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa tũrarĩ nao kahinda-inĩ ka 2023 rĩ, okay, let me go 2022. Andũ arĩa marĩ hit ti o hit. Ĩcainaga rĩmwe. Nĩguo. Na wandua reke ngwĩre, ũramĩka silly mistake. Tondũ andũ amwe, some mistakes tũramĩkaga nĩ silly. And I dare to say this. Na ndĩrauga ũguo na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũramenya gaka nĩ kamweke waheo. So, waiga ũkahũthĩra wega. No he kaũndũ waiga, ũhoro wa andũ arĩa nginya tũrathiĩ tũgacera nao. Andũ aya meciragia mahana mabundi. Okay, niĩ nyumĩte thĩinĩ wa family ya ũbundi. Mabundi, ona ndiĩ bundi, ona niĩ, by the way, ndĩ bundi. Ũkoraga atĩrĩrĩ, rũciũ ngakĩona wĩra. Ndũreke nyue ici. So andũ aya ũgakoraga atĩrĩrĩ, nĩ anini mũno, nĩ kũmagetie kwĩbanga mũno. Ta rĩu he celeb ũmwe njũĩ, na tondũ tũtietĩkĩrie kũgweta marĩtwa rĩ, reke ndige kũmũgweta. Ndacemanirie nake Mombasa. Niĩ ndathiĩte kĩwĩra. Na nĩ celeb iteciragia atĩ no ndĩmũhũrĩre thimũ noe. Ngĩmwĩra, hey, Bahamas. Akĩnjĩra, hey, kĩ, tũgĩcemania handũ hana. Ainaga kĩrabu, he kĩrabu kĩũĩkaine mũno Mombasa mũno andũ a Gĩkũyũ mathiaga kũina. Oka rĩ, ngĩmwĩra ndĩ gũkũ. Akinyaga kĩndũ thaa ithano ũguo. Niĩ na niĩ, na ndarĩ o kũu ũguo we. Ngĩthiĩ harĩa arĩ. Arĩa angĩ othe nginya imwana iria gũkĩte nacio na mabouncer na whoever, cio ciothe rĩ, othe manyuaga njohi. Niĩ hakwa ngĩmwĩra okay, ngĩmwĩra nĩ Bahamas rĩ, oh, ai na tũtiũyaine, ngĩmwĩra ĩĩ, oh, okay, aha. Ũkwendete baba witũ? Ĩĩ nini, tũkĩambia kwaranĩria, ĩĩ, akĩnjĩra tũgĩthiĩ kametha-inĩ kangĩ ga kando. Akĩnjĩra niĩ, maũndũ marĩa wonaga ndĩ namo, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo discipline. Niĩ nĩwona andũ aya nĩ kũnyua maranyua njohi? Niĩ nĩwona thaa ici, ĩgĩkinya thaa cigana ũna, ngari ĩ haha nja. Tondũ kũrĩa ngomborete nĩ kũraihu rĩ, niĩ ndigũthiĩ gũkoma, ngũthiĩ gũkoma ngari-inĩ. Metha yakwa nĩwona hiki? Nĩwona kĩ? So these people no tũmere atĩ kũringana na mawoni makwa kana maitũ, ũhoro wa gũtuĩka disciplined. To nginyagia mũhiki, tondũ wandua ũgĩũka gũkuma na mũtumia waku na ũthire kũmatha. Na no wega mataũkwo na mamenye atĩrĩrĩ, andũ aya tũrateng'erania nao kana tũratira tũgĩceranĩra nao rĩ, the moment wathira, that is it. Na niĩ I know what I'm talking about. Atĩ wandua ĩ twĩna kĩte haha kwa hake ndĩmũtũmĩre. Wandua, I mean, ũyũ akamenya atĩrĩrĩ, agũkũrĩa gũkũrĩa. Ndathira rĩ, kĩte akarũga harĩ we. Agakũmũramũra. Because she knows what she's doing. So nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, maceleb nginya makinya gũkua andũ amwe rĩ, na sorry to say this, marakua ikuũ ciĩna thoni. Mũndũ ũcio ndebangĩte ona kĩ. Wathiĩ nginya mũciĩ kũrĩa arainũkio, angĩ magatwarwo Lang'ata. Angĩ nginya wathiĩ kũrĩa kwao mũciĩ, ũkaigua, ai, ũyũ nĩ wandua ũrĩa njata yake ĩrarĩ kũrĩa ũguo. Ararũgama ũguo andũ othe ta mahana ta maumwo nĩ ngoma. So I think they should have, makorwo na discipline, na mamenye mũndũ acainaga rĩmwe. Kamweke gathira nĩ gathira. Wauga ũguo ĩ, wauga ũhoro wa gwaka ĩ, ndaririkana he mũini fulani, akuire, nona tuge arathikwo ta rũciũ, ũmũthĩ nĩrĩo gwakagwo nyũmba ya ndoro. What? Ndarĩ nyũmba. Na gũkũ nĩwe kusema. Na gũkũ nĩwe ũrĩaga. Waya. Maica maritũ ma. Aha. Anyway, mũkĩmenyerere andũ aya. Shine. Matige gũtegemera fans mũno. Yes. Nĩ tondũ nao mamateithagia rĩmwe makanoga. It is true. Mũngĩtũra ũinagĩra mũndũ. Nĩguo kũrĩ. Koguo na reke ndĩmũrenge na mĩario hanini. Nĩguo nĩguo. No nĩ ndĩrakĩaria mũno. Aca, it's okay. He mũini wa na hau gatene. Nĩ mũini wĩikarĩte industry ĩno mũno mũno makĩria. Nĩo nĩ mainaga na Kamaru, koguo nĩwona nĩ mũini, nĩ baba musically-inĩ wa aini aingĩ mũno makĩria, na nĩ mendete aini aingĩ. No ndĩmũgwete rĩtwa, etagwo CDM Kĩratũ. Ngoro yakwa ĩrĩ Limuru. Ĩrĩ Limuru. Kĩanjĩtĩkĩria ũthĩ rĩtwa rĩake. It's okay. CDM rĩ, he hĩndĩ twarĩ nake kamũcemanio ũguo, ũkwarangia igĩrĩ ithatũ, Tondũ ithuĩ tũngĩkora mũndũ ta ũcio rĩ, tũtithiaga atĩ tũkaiga kamera hau atĩ nĩgetha tũrekondi. Aca, ona ithuĩ nĩtũthiaga gũthoma tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Rĩrĩa twakorire mũini ũcio rĩ, nĩ atwĩrire atĩ ngirabu ya mũini ĩkoragwo ĩhana karĩma ũguo. Nona yakinya harĩa igũrũ, ĩharũrũkaga ũguo. Na nĩguo. Na kũhamba rĩngĩ. Nĩ thĩna. Na nĩ gwĩtĩkania. Na nĩma nĩguo. Kũhamba rĩngĩ. Ai. Nĩ ũritũ. Nĩ ũritũ. Atwĩrire ũtaiutilizĩte haha. Ĩyo nĩyo determinant ya ũrĩa ũkũharũrũka. Tondũ ndũngĩtũra harĩa ũguo. Na nĩma nĩguo. Na ona ningĩ nĩ atwarĩirie agĩtwĩra maũndũ maingĩ. Indo iria cirĩaga aini. Kwaga gũkorwo na famĩlĩ cirũmĩte. Ũhoro wa gũkorwo atĩ mũndũ wagĩa mbia ũkambia kũhikia atumia aingĩ, wagĩa mbia ũkambia gũkorwo na tũirĩtu na gũkũ nja. Tũmaũndũ tũu nĩ tũrĩaga aini aingĩ. Kwaga gũkorwo na backup hustle, atĩ wĩigĩte wĩini noyo hustle ĩrĩa wĩnayo. Ũkũgwa wĩrirage. Nĩguo? Ĩĩ, na akĩongerera ũhoro wĩgiĩ famĩlĩ. Hau ha famĩlĩ nĩ arĩrĩirie mũno. Mũno mũno makĩria. Na akiuga atĩrĩrĩ, aini rĩ, nĩ mabatiĩ, kana wakorwo wĩ public figure rĩ, nĩ ũbatiĩ nĩwona famĩlĩ yaku na ciana ciaku, geria gũcithomithia. Tondũ ũkoraga majority wa andũ aya, matithomithagia nginya ciana ciao. Akĩrĩ guo. Matithomithagia. Ũrakora mũndũ ena rĩtwa inene, no gwake mũciĩ rĩ, ndatindanagĩra. Mwana rĩ ndathomaga. Agĩtwĩra atĩrĩ nĩ wega ĩ, ũthomithie mwana. Tondũ mwana ũcio wakũra rĩ, mwana ũcio nĩwe ũgakũnyitĩrĩra. Nĩguo kũrĩ. Na ũmenye hĩndĩ ta ĩyo ndũkarĩo nĩ thĩna. Tondũ nĩwona nĩwathomithia mwana thukuru njega na kĩ na kĩ na kĩ. Na no reke tuongerere hau atĩrĩrĩ tũkiuma thĩinĩ wa ndeto ĩyo ya maceleb matigakĩone tũrakĩmonera mũno no nĩ ũma nĩ ũrĩa kũrĩ. Reke mamaithie irathi ciao. Ta rĩu angĩkorwo we wĩ mũini ũrahota ũrahota gũtwara gakari kanini ka Vitz na ndirauga andũ arĩa matwaraga Vitz nĩ kũmanyara aca tiguo ndĩrenda kuga aca ikara na kĩrathi kĩu okorwo we tiga gũtinda ũgĩca tondũ andũ aingĩ ũrakora atĩrĩrĩ marakombania wandua ũgakora mũndũ wandua ena Prado ĩĩ nĩ ateng'erire bengi we ndũramenya wandua kũrĩa ũrutaga mbeca maybe taga nĩ mwoi wa ngoma na ndũramenya kana backup ĩrĩa ĩnayo background yake rĩ kana nĩ very strong so ũgakoraga mũndũ haha rĩ angĩkorwo andũ arĩ na kana whoever ena ngari nene ici cia gũcuka rĩ reke thiĩ ngoe marũni so inyuĩ mwĩ hau rĩ nĩ wega andũ mamenye thiĩ na kĩrathi gĩaku okorwo tiga tiga na kĩra a thiĩ nĩ ũgũkinya hau wendaga gũkinya nĩ ũgakinya no ti ũndũ ũgĩteng'erania ti ũndũ ũgĩcenjia atĩ kĩrathi gĩci atĩ kĩrathi gĩkĩ tondũ ndauma haha rĩ atĩ kĩ no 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 tondũ irathi nĩ iragũithia andũ. Hau ha kĩrathi ndaririkana kana public figure aya rĩ, he nyoni yanjĩrire magĩaga mbia makariganĩrwo nĩ bamĩrĩ, njokere hau, na mũciari makanyarara nyina na ithe. Tondũ nĩwagĩa mbia rĩ, na rĩtwa ndũrenda kũigua mũciari. Kana ona mũtumia enda gũthiĩ rĩu na aya mekuo. Ona mũthuri. Rĩu ũkĩrĩ macari makĩgĩa mbeca No, mũno rĩu. Ĩ, boys nĩ mũretetera. Athuri nĩ atige we. Ĩ, onao atumia magĩtiga athuri. Kwĩna ndigano nyingĩ mũno. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ, tondũ nĩ agĩa mbia rĩ, aria nyina ũrĩa akwenda. Ararĩria ithe ũrĩa akwenda. Tondũ akona ena rĩtwa inene na nĩ akĩona nĩ arakĩona mbia nĩ aragĩkĩrwo show cia 100,000 ngiri 150 akona ta agũtũra hau. Kĩndũ kĩu ngona nakĩo rĩngĩ mũciari agĩthiĩ kũhoya harĩa nyonaga nake ningĩ ta agĩkĩmũringa mahoya mangĩ. Mũndũ agakĩgwa. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Ndũĩ nĩ Ngai agaka? Nĩ Ngai ya kerĩ. Ĩĩ, na ndũngĩikara haha atĩ we wĩcirie atĩ ũrĩikaraga. Aciari aya twĩnao rĩ, nĩ matwendete mũno. So na ũrakora oto ngwenda gũ support what you are saying. Niĩ ndĩ mũira wa kaũndũ na no heane ũira wa mũndũ ndingiuga X or W. The moment acainire ũguo, kwao ndathiaga. In fact, angĩthiĩ itũra rĩa kwao, araraga mũkawa. Agagĩthiĩ gwĩka Nĩkĩ? atĩa? Nĩ nyũmba atarĩ kana nĩkĩ? Ndarĩ andũ ao? Augire akĩna aciari na nĩ wega gũkwĩra ngugĩra haha tondũ nĩ tũthiaga media-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe. December ngĩthiĩ na arata akwa ũguo gũthiĩ kũheana irio, ndathiĩte kũheana kwao irio. Nĩariganĩirwo. Kwa mũndũ ndĩmwĩta Wandua, ndĩramenya who is Wandua. Na reke ngũ surprise o makĩria na hamwe na mwĩroreri witũ. Wandua ũyũ ũtathiaga kwao rĩ, nĩ ũmwe wanengerire buba ĩmwe ya mũtu nyinũke nayo. Na ndiamwĩra andũ a na kũu kwao. Na kũu kwao. Ndathiaga kwao. Tondũ nĩ ariganĩirwo, aciari matũraga marĩraga, magakorwo ye karĩ kĩ mekire kĩ tondũ nĩ ahaicire kĩrathi kĩngĩ makariganĩrwo. So it is true whatever you are saying. Ũguo ũrauga nĩguo. Yes, ndĩ mũira. Na ndiendaga. Na andũ ao. Oi, wandua witũ, ka sister gaku kana brother yaku rĩ, ndũĩ family rĩ, tũkorwo tũrathimĩtwo in a In a different different way, yeah. So ũgakoraga mũndũ wanyu nĩ agũkaĩra na nĩ amenya you are capable. Okay, no agwĩtie 10,000 wage. No ona ũrĩa wonagia mũndũ ga support reke ngĩtũme igĩrĩ. Akĩhoreria andũ ao thimũ na ndĩraigua ũndũ niĩ ndĩ mũira. Akĩhoreria andũ ao thimũ no andũ aya angĩ mangĩmũkaĩra. No igua niĩ ndanamwĩra we ndũgũ tondũ nĩ mũndũrũme mũndũ ah ndiragĩthiĩ kũrĩa ũguo ĩ andũ arĩa matehotete ũguo nĩ ndamatwarĩra kĩ kanya. Nĩ ũmwe na ndĩrenda asapotaga Bamasi show ũrĩa ũrewona. Ĩ nĩguo ĩ ĩ ndiagĩte ũkaigua hua mbeca no andũ ao na atũraga na gũkũ bypass anyuaga na kĩrĩa kĩngĩ. So ũguo ũroiga atĩ nĩ makinyaga handũ tondũ nĩ athiĩ ndagecia ũhoro wa gũtĩkĩra kĩa nginya aciari ake. Tondũ ti aciari makoragwo atĩ niĩ ndiagĩrĩirwo gũthiĩ kũmahe thigũkũ ndĩramahe thigũkũ ya kĩ. So no we ndangĩenda gwĩciria ũhoro wa andũ acio. So na ndeciria hau nĩho ũrakora atĩrĩrĩ na andũ aingĩ makĩmenyere nginya gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno. Nĩkĩo ũrakora njata cia andũ amwe rĩ irahorera taũni ĩno. It's true. Ti Ngai nĩ ciĩko iria mekaga. Makauga atĩ nĩ kũrogwo. Nĩ kũrumwo nĩ aciari. Ma o maitũ gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ kũrogwo. No korwo nĩ kũrogwo rĩ nĩo merogete. Tondũ ũngĩnjiguithia atĩrĩrĩ ta rĩu atĩ no ngwĩre nĩ ndĩrenda ngiri cigana ũna kana nĩ tũsupportanaga na tũgathondeka deal tũkagũra mĩgũnda tũgekona tũgekona tũgathiĩ nginya ma vacation na gũkũ Mombasa na kũrĩa kũngĩ but your mother kana your kana andũ anyu rĩ engwe daily bread matingĩona. Ũcoke ũnjĩre nĩ ũgũ succeed gũtirĩ. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ ta rora andũ aingĩ aya nginya ma public figure kana marĩ igweta rĩ rora njata ciao irathiĩ ũguo o toguo mũndũ ũcio augire ĩrakinya ũguo harũrũkĩte. They don't care. Matimakaga. Na andũ aingĩ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ kĩrathimo kiumanaga na mũciĩ. Yes. Ũngĩriganĩrwo nĩ yes, ũngĩriganĩrwo nĩ mamu wanyu kana ona to mami ciana cianyu na andũ anyu ndagĩka ya kũgwa nĩ ĩyo ĩmwe tondũ tũtiragwo kaingĩ nĩ mahoya ma aciari na andũ aitũ. Na no wega andũ mamenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ a shine ũcainaga wĩ Kit kana ndĩ Bamasi kana ndĩ Wandua ũcangararĩre arĩa angĩ. It's true. Mbere ya ũnjangararĩire niĩ ndĩ Bamasi tondũ ona tũtiũyaine nĩ twamenyanĩra maybe gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ amba ũcangararĩre andũ anyu na kũu thutha. Yes. Reke your mother rĩ aigue atĩ na njata ya njamba ĩno ya kamwana gaka gakwa kana kairĩtu gaka gakwa rĩ nĩ ma nĩ ĩcangararĩte. Na reke ndĩmere gũkũ atĩrĩrĩ na tũmere mahoya marĩa mahoyagwo nĩ aciari aitũ na kana andũ aitũ they are so powerful. Andũ amwe tũtũragio nĩ mahoya ma andũ acio. Ti maya atĩ kĩ abana mahoya marĩa ũiguaga ũkĩhoerwo nĩ mũciari waku ciana ciaku. Ta rĩu ndĩratũmĩirwo hĩndĩ ya birthday yakwa rĩ there's a message ndĩrandĩkĩirwo nĩ my daughter. Ndarĩrire ta mwana na niĩ ndĩ ya mũico ndarĩrire niĩ. Ndarigwo Ngai. Yaani koguo mwana ũyũ nĩonaga maũndũ maya ĩ atĩ the way you struggle ndonire mũndũ ũngĩ nake akĩambia kũrĩra ngĩmwĩra ta imagine mwana wakwa nyarĩ. So maũndũ marĩa maragia nĩ mahoya makoragwo makĩhoya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maracakaya nĩwe, hĩndĩ ĩrĩa marakorwo mena ruo nĩwe, ndũngĩ succeed. Nĩkĩo ũrona ũrĩgeragia deal ĩno ĩkahĩtana. Andũ angĩ ona nginya mĩciĩ yao ũrona ĩkĩraga kũrũgama rĩ, nĩ tondũ wa kĩhumo na kũrĩa mũciĩ. Tondũ your mother kana andũ anyu matũraga ma complain ai ng'ania witũ, ng'ania witũ. Na tondũ nĩ ũmageragĩria ruo, nawe Ngai aka make sure nĩ wagerera ruo. Koguo gũtirĩ kũrogwo marĩa, no okorwo nĩ kũrogwo nĩ inyuĩ mwĩrogete. Na twĩ hau ha kũroga rĩ, koraga majority nao rĩ, tũcoke harĩa thutha kidogo. Yes. Majority nĩ ndawa, nĩ mahũthĩrire ndawa ũru mũno. Biũ. Biũ. Mũno. Mũno mũno mũno. Kĩndũ gĩgwĩtwo bangi, na wĩgucĩtie kũmĩgucia. Hena vero. Yes. Na neno ĩngĩ ĩtagwo kubel. Nĩni. Na iu icio nĩ macihũthĩrire mũno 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 mũno. Makĩingĩria kĩrathi gĩtarĩ kĩao. Na nĩ marenda kuonania nao sisi ni wale nĩ twacenjia. Nĩ ta ũrĩa no imagine ũrĩa weragwo atĩrĩrĩ nĩ ũgathiĩ show Nairobi. Hey, wararaga ũkĩyumba yumba waiguaga you know ona Nĩ kũrara wĩhumbĩte. Haica kĩrathi. Hakuhĩ ũrare na iratũ. Ũtinde gĩkũpũ na ũrenda gũcoka na gĩcagi rĩu ningĩ. So the same, tondũ nĩ mahaica kĩrathi rĩ, na nĩ marenda gũikara na andũ acio a kĩrathi kĩu rĩ, rĩu nĩkĩo ũrona nginya maratũmĩra nyamũ icio. Nao magatũrũka magaikara maica very useless. Very useless. Ona gũthira nĩ na ihenya. Yes. Ũgakora andũ, mũndũ nĩ celeb na arakuo na ihenya. Nĩ tondũ nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, nĩ matiakĩingĩra kĩrathi kĩu, ũgakora nĩ mambĩrĩria nginya deal cia gĩko. Allow me to say that. Ũgakora atĩ nĩ wambia kũjihusisha thĩinĩ wa mĩbango ĩngĩ ya gĩko. Ũkaigua atĩ Wandua nĩ aroragirwo. How? Wandua akorwo ngari-inĩ yake. Ngari ĩrĩa ĩrakorwo cia gũcuka, Prado, ena thimũ, ena mbeca, ena everything, no nĩ mũrage. Au. Andũ makambĩrĩria rĩu ũkakĩhe DCI wĩra mũingĩ wa gũtuĩria ĩ anga kĩ kumbe niĩ kana Wamacĩ kana Kate kana Wandua rĩ athire akĩambĩrĩria kũingĩra ma deals ma gĩko na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marakua oro ũguo ovyo ovyo ũgakora atĩ mũndũ anaiywo mbeca ndũĩ ta tene waigua mũndũ nĩ aborwo ũkahũrwo cuma kana ũkahũrwo ngeta ũkahũrwo mathimũ make rĩu gũtirĩ ũrakora everything kana nĩ laptop kana ziko hapo. Ciĩ hau. Because nĩ mathire makĩingĩria thĩinĩ wa deal na magaikara kĩrathi kĩrĩa tugire gĩtarĩ kĩao. Gĩtarĩ kĩao. Yes. Ona kũra nĩ ũrakora andũ nĩ marora mũno. Yeah. O igũrũ rĩgiĩ Na nĩ kũra ũkaga kuoneka biacara. rĩngĩ. Yes. Tondũ nĩ wathiĩ waingĩra maũndũ-inĩ marĩ ho. Na ningĩ no njuge atĩrĩrĩ, kwĩna handũ ona aciari matarakorwo na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ wega werwo mwana waku araruta wĩra wa online tondũ ũguo nĩguo aciari kũrĩa gĩcagi marahenio. Ũgakora ndĩroka ngahenania hustle ciakwa cia Nairobi no mũciari ndarenda kũmenya. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, he kaũndũ ndekĩte sometime back reke ndĩhe example naniĩ. Kwĩna confession. Ĩhĩ, rĩu ĩ, mũciari wakwa akĩona anga handũ haha, aca. Hena kaũndũ. Ĩ, it's good rĩmwe kũumĩrĩra mũndũ ti wandua wĩrage mama nganjĩkaga kĩ na kĩ. Nĩ wega rĩmwe agoka akeyonera akamenya nĩma he ũndũ ekaga. Ndũkamũtwaragĩre mabia kana akona lifestyle nĩ yacenjirie na ndaramenya mũndũ ũyũ nĩkĩ ekaga Nairobi. Ĩ baadaye ũkae kũigua ugage ai anjĩraga endagia anga mĩbuto. Kumbe mwana waku he tũmaũndũ tũngĩ na haha thĩ. Yeah, ekaga tũtarĩ twega. Ta rĩu reke tũcoke harĩ public figure aya, nĩ mahũthagĩrwo mũno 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 nĩ andũ, nĩ itonga, reke tuge itonga. Yaani gĩtonga gĩkĩ gĩkona atĩrĩrĩ, we wĩ public figure, nĩ ũgũtũrehera andũ, koguo no tũringe deal nawe. Ũgakora nĩ marahũthĩrwo ũru. Mũno mũno. Kũhakwo gĩko. Kũhakwo matagwĩciria kerĩ. Na ũgakora magakorwo rĩngĩ angĩ magakorwo na kũmoragĩtwo na ũtiramenyaga nĩkĩ kĩamũraga mũndũ ũcio. Ũgakora mũndũ ũcio ararĩ healthy. No rũciũ rĩ, atĩ atĩ rĩngĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩona accident. Na ngari ĩrĩa ona accident rĩ, mũtironio nginya nĩ ĩrĩkũ. Na mũkaigua mũndũ nĩ athiĩ. Mũkaigua nĩ athiĩ. Nĩ gũtũmĩrwo nĩ deals. Nĩ gũtũmĩrwo. Koguo no tũmehoe magerie kũrora mĩikarĩre na mĩthiĩre na mecũranie kerĩ matige kũhũthĩrwo. Ona ningĩ matige kũhĩngĩca mafans ao. Ngĩheana example na hĩndĩ ĩno mĩgũnda ĩrendagio mũno mũno mũno. Ũgakora mafans maragũra moĩ atĩ ndĩragũra nĩ tondũ wa Bamasi. Kumbe mũndũ ũrĩa ũrendia ndĩtaniĩ ta Kate ndiĩkĩte due diligence menye kana nĩ mĩgũnda ya halali kana nĩ ya maheni. Later on ũgakora nĩ wehakire gĩko wĩ ta Bamasi nĩ kwanĩrĩra kĩndũ ũtathuthurĩtie wega. Koguo no ndĩma advise at least mũndũ agakorwo agĩka due diligence endage nĩ atige kũhũthĩka ũru. Nĩ atige nĩma nĩ ũrarĩhwo no tiga kwenyerera ũtendete kũmenya kĩũndũ gĩkĩ ndĩreingĩria thĩiniĩ wakĩo ĩ, nĩ kĩndũ gĩkũhaka gĩko kana nĩ kĩndũ kĩhuana atĩa. Tondũ kaingĩ ta rĩu andũ aya a Gulf nĩ wonaga nĩ marĩraga mũno kuona mendeirio rĩtagwo nĩ rĩera ĩĩ hot air hatirĩ kĩndũ mendeirio ta mburoti kana kĩ. At the end of the day mũndũ ũcio arĩtũraga augaga Bamasi, Bamasi, Bamasi. Na maithori mau kaingĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩrĩrĩra thĩ. Nĩ macokagĩrĩra mũndũ ũcio. In fact hau hau nĩguo tũrũge handũ hangĩ tũhajoinithanie hamwe ũhoro wa public figure rĩ. Nĩ ndaririkana wiki ĩno rĩ, nĩ ũrĩa twa lose Liz Wanyoike tondũ she was a public figure. Na ndiũĩ inyuĩ kaũndũ gaka ka Liz Wanyoike ko no tũrio who is Liz Wanyoike? Ukiuga who Liz Wanyoike who is na may she rest in peace. May her soul. Kaũndũ kau ngakona ngake Rest ka in Liz peace. Wanyoike tondũ nake nĩ public figure na empire akĩrĩ nayo haha ũguo wewe harĩa tũmũĩ hanini. Ndiũĩ tũngĩrora atĩa. Nĩ mũtumia visionary. Yes. Na mũndũ kũringana na ũrĩa ndiramũĩ mũno, ũrĩa ndĩramũiguire thĩinĩ wa eulogy yake, no ingiuga nĩ mũndũ ũrarĩ a visionary woman. Mũtumia ararĩ go getter. Na mũndũ ũrendete gũteithia andũ. Ĩĩ, ararĩ na cioneki nene mũno gwĩ society. Na kaũndũ kangĩ karangenirie nĩ mĩaka yake. Ũkĩmũrora ũguo ararĩ kairĩtu gathaka. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũrecekete wega. Na koguo no njuge I think we should try to emulate her. O mũndũ akageragia atĩ ingĩkua ta ũmũthĩ, ingĩenda kũririkanwo nĩkĩ? Tondũ Liz nĩ mũndũ andũ makũmũririkana for many years nĩ maũndũ marĩa arekĩte. Na ũngĩrora ona thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, most of the journalists mararagia o Liz. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, campus nĩ nyingĩ gũkũ Kenya. Why needs? Andũ arĩa aingĩ me thĩinĩ wa ma TV na ma radio na content creators, o mũndũ ũraiguaga Nibs, Liz, Nibs, Liz. Koguo nĩ wega mũndũ agĩka kaũndũ ũmenyage nĩkĩ ũreka na ũkenda kũririkanwo atĩa. Ĩĩ. Ĩ no menya ndĩmũmakie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tuonaga tũkoragwo na Kenyans tũkoragwo na tabia, mũndũ akua ĩ, kwĩna andũ wonaga magĩcogotha tũũru, makambia kwaria ũru wa mũndũ. Kwĩna ao mararia mawega, no kwĩna angĩ mararia maũru. No story ĩno ya Liz rĩ, by the way ndinona mũndũ ona ũmwe akĩaria atĩ ũhoro ũru wĩgiĩ Liz. By the way. Na acio angĩ nĩwonaga mũndũ akua ũkaigua akiuga nĩ gĩkuũ, nĩ eke atĩa, nĩ eke atĩa, nĩ eke atĩa, maũndũ moru biũ. No ĩno ya Liz Wanyoike rĩ, nĩ tofauti, nĩ ngũrani biũ. Nene. Ĩna ngũrani nene mũno. Ngĩenda gũ support ũguo nani wa andũ auga rĩ, ũngĩrora kaũndũ ka Liz, niĩ nĩ ndĩrakaroraga mũno. Okay, niĩ nĩ ngoragwo ndĩ concerned mũno na family. I'm so concerned. Concerned ya mũno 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 mũno. Ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Bahamas rĩ, mwena ũcio nĩ ndĩwendete mũno maũndũ megiĩ family. So, niĩ kĩrĩa kĩa mbere, niĩ ndiroĩ Liz as in mũno, no he mwanake ndekĩte interview, na nĩ arĩ, na njũĩ nĩ anjĩndoragĩra mũno, etagwo Morris the Giant. Liz, atĩ nĩ wamũtindĩkĩrĩirie anga kĩ, tondũ gĩtindaga gĩthomo. In fact, nĩguo YouTube channel, nini, video yake ĩ hau, ndendaga, but Liz akamsukuma hiyo story. So, nĩngetie kũbuata rũgano rwa Liz na family yake. Na ndĩnda kwanja ha rũgano, mzee rĩ, mzee, nĩkĩ ataragwetwo, as long as nĩ ũbuataga boy child rĩ, mzee. So, ngĩcoka kũmenya ndakĩrĩ ho. But, he kaũndũ kamwe ndĩrathomire ka Liz. Na ndĩreciria even ladies no mũrore kaũndũ kau na perspective ĩngĩ. Liz, she was a woman. So, gender ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkũgirĩrĩria gwĩka kũ achieve maũndũ marĩa ũngĩenda kũ achieve. Yes. Tondũ rĩrĩ, Liz, o ta ũguo kugĩte rĩ, korwo nĩ andũ amwe na tondũ tũkĩmaiguaga gũkũ, especially ithuĩ ta andũ ma content creator nĩ tũmenyaga what is happening haha na harĩa rĩ, nĩ ũngĩaiguĩte ĩhĩ ona nyamũ ĩyo wanaigua akĩte akĩte kũhĩtũkĩra ngang'ania, akoragwo na so and so in government, but Liz maũndũ make moka mahorereire matarĩ na maũndũ Na atĩ maũndũ mbatĩka maingĩ. Ngucanio cia gĩko. So haha no niĩ kũringana na woni wakwa no twĩre ladies atĩrĩrĩ, it does not mean tondũ maybe wĩ mũtige kũhĩtũkĩra gĩkuũ kana separation kana divorce icio rĩ, atĩ ndũngĩtuĩka kĩrĩa wendaga gũtuĩka. Aca, you can, tondũ Liz rĩ, egũtũraririkanagwo. Nĩguo. Yeah, koguo ladies arĩa maratũthikĩrĩria rĩ, it doesn't matter as long as wĩ o toguo uge nĩ mũndũ ena kĩoneki rĩ, kĩoneki kĩrĩa inyuĩ mwĩ nakĩo mũrĩ ladies, no ũkĩpursue, no ũgĩkinyanĩrie. Ngĩongerera hau ũrauga ĩ, njuge nĩ ndonete rũgano rwake Harleen Ngugi, na nĩ gwagĩthiĩte ũrĩa gwagĩthiĩte na mũthuri wake, no ũrĩa augire he kaũndũ kangenirie mũno. Kĩroto kĩrĩa arĩ nakĩo kana kĩoneki gĩake, mũthuri wake nĩ ta njuge nĩ ta kũding ataki sprout, yani ĩyumĩrie, no we nĩ athire. Koguo niĩ no njuge twĩ ta atumia, tondũ ndĩrĩ o hau, I'm a woman, rĩmwe tũtikarekage atĩ tondũ wĩna partner waku na ndarenda one ũgĩthiĩ mbere, akoragwo atĩ nĩ arakunĩkĩra vision yaku kana iroto ciaku. Nĩ wega ũga break the boundaries. Ĩĩ, ũkathiĩ ũgetũma. Ĩĩ, tondũ Liz nĩ gwĩtũma. Kabisa. Na ndetĩkĩrire atĩ ũrĩa makĩrĩ nake akorwo agĩkunĩkĩra kĩroto kĩrĩa arĩ nakĩo. Na nĩkĩo at least andũ aingĩ maramũ celebrate, tondũ angĩetĩkire gũkorwo nĩ akunĩkĩrwo, tũtingĩraria mawega mau. Tũcoke thutha hanini, mũnjĩtĩkĩre tũcoke thutha. He handũ Kate akũhutĩtie nauga ũhoro wa public figure ĩno tũrarĩrĩria rĩ, ĩgakorwo ĩkĩhũthĩrwo na njĩra njũru. No njuge atĩ na niĩ kũringana na ũrĩa ĩ ũrĩa ngĩonaga maũndũ kũringana niĩ ta Wandua wa Mwangi, ũhoro wĩgiĩ deals mendagia, rĩngĩ ũrendia mũgũnda rĩera, nĩ kũringana na niĩ, andũ acio nĩ makoragwo makĩmenya ũrĩa mareka. Nĩ makoragwo makĩmenya nĩ rĩera marendia. No ũka ũkaingĩrio box. Tondũ mũndũ nĩ akwĩra mwathani agocwo rĩ, ũkauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ndangĩgĩtunya. Na reke ngwĩre, andũ aya mahũthagĩra kiugo mwathani agocwo, kana Jesu nĩ mũrĩithi. Ĩĩ, wa ng'ondu ciake. Ĩĩ. Tũngĩgĩũka. Ĩĩ, rĩu moka na kaũndũ ta kau, rĩu nawe nĩ ũrĩ we ũkĩrĩ mũhoi rĩ, na ũkona mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Nĩ wa Ngai, ma nĩ Mũndũ ũyũ ndangĩhenia. Mũndũ ũyũ mũgũnda ũyũ ũrauga rĩ, arauga wĩna title rĩ, ai gũtirĩ mũgũnda ũyũ wĩna title. No nĩ maramenya atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ndũrĩ na title. Gaka nĩ gabiacara ga kahinda. Makarĩa kĩrĩa mararĩa, ona no korwo moragia atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ngĩgwĩciragia, makoria atĩrĩrĩ, we gũtuĩka ta brand ambassador rĩ, ũrĩhagia mbia cigana? Rĩngĩ akauga 100,000. Rĩu akerwo atĩrĩrĩ, ngũkũrĩha kĩ? Maita matatũ, ngũkũrĩha 300,000, no nawe rĩ, ti ya ma. Nĩ kakara. Nĩ kakara. No we tondũ wĩna numbers rĩ, reke tu ngũrĩhe maya matatũ ĩ, ũhĩngĩce andũ aku kidogo, ĩ bata wĩ ona we no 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 ũthũre mbia. Aca. Niĩ nĩ ngũthũra. Rĩu ũgĩthũra mbia wĩigua harĩa wakĩringwo matatũ kana ũraringwo matano. Ũraringwo matano mweri. Ĩĩ na nĩ wamenya kĩrĩa kĩrendio harĩa rĩ, ũkuga we ona gwathiĩ ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, mũndũ ũyũ arakwĩra atĩrĩrĩ, we ona gwathiĩ ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, ndĩna connection, ndĩna wakiri, koguo ona andũ aya ona mathiĩ magĩtwara igoti-inĩ rĩ, no tũkumĩra. Na ningĩ akauga atĩrĩrĩ, kaĩ ũtarakĩona Kenya ũrĩa gũthiaga. Nĩguo. Ũngĩka kaũndũ koru rĩ, ũthiaga harĩa igoti-inĩ mũgathaka ũrĩa mwathaka, ũkaumĩra. Koguo andũ we ũgũikara wĩ free na gũkũ nja, no nĩ kũrĩa rĩ, nĩ wahĩngĩca andũ aingĩ mũno mũno makĩria. Koguo nĩ kwĩna ũhotekeku nĩ kwĩ mũthako ĩthakagwo He nĩ mamenyaga ũrĩa mareka. Hena ũhotekeku nĩ mamenyaga ũrĩa mareka. Na ũkoraga andũ acio mahũthagĩra mũndũ wĩna namba njega mũno mũno mũno. Sana sana maroraga mwena wa Facebook, na wamenya Facebook ĩkĩiyũirie andũ othe. Ĩ kana ga class 2 karĩ o Facebook, koguo ĩna ihũrĩte andũ aingĩ mũno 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 makĩria. Koguo mona we wĩna wafuasi harĩa Facebook rĩ, na rĩngĩ wĩna ka blue tick, na makĩmenya ka blue tick konanagia mũndũ ũcio nĩ legit. Ĩ, makona reke tũhũthĩre mũndũ ũrĩa, ũgakĩhũthĩrwo nawe ũgakĩhĩngĩca andũ. Ngona nĩ makoragwo maingĩ, majority nĩ makoragwo makĩmenya nĩ rĩera rĩrĩ. Reke ngũrenge na mĩario tondũ he kaũndũ ndaigua gakĩngia mũno mũno makĩria. Tũrĩ o haha public figure rĩ, reke tũtĩtĩrithie haha mũno. Ũgakora majority ya audience arĩa maborwaga, ĩ ona wĩna andũ arĩa magũborwaga, ũgakora majority rĩ, rĩu arĩa maborwaga andũ aya, ũkahenio rĩa mbere, rĩa kerĩ, andũ acio nyonaga tarĩ nginya rĩu gũthiũrũrwo makoragwo mathiũrũrĩtwo. Reke nguongerera hau ha gũthiũrũrwo mwĩthikĩri na mũthikĩria ũthikĩrĩria. He mũndũ ũranjũririe kana nĩ ngoragwo ngĩrĩhwo kwaragia ndeto cia kwa ngoma, na no wega kuga niĩ ndirĩhagwo tondũ niĩ ngoma ndirĩ thirĩ, akĩendaga ng'ano ciake. Reke ngwĩre na mwĩroreri witũ mamenye ndeto ĩyo, kaũndũ ga gũthiũrũrwo kekuo. Nona andũ aya monekanagia andũ aya tũkwaragia nao tũmagwete tu ma public figure, tondũ nĩ marenda kwĩ maintain handũ hana rĩ, nĩ maracaria mahinya mangĩ. Na ndĩ gũkũ tondũ nĩ njĩkĩte interview na andũ aingĩ nginya ndungata cia Ngai nginya acio, nĩ marathiĩ makaheo mahinya mangĩ ma gũtururia andũ. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, andũ amwe ona mangĩrũgama handũ, ta rĩu just an example, just an example, tũhũthĩre andũ arĩa mainaga. No ti othe, no nonaga he mũndũ ũrũgamaga ũkona nĩ apuru kĩrĩndĩ, No wacoka wathikangĩria tũmaũndũ rĩ, ũkona ũkaigua kĩ, but ti othe. Kũrĩ andũ Ngai akoragwo ahete favor, o toguo tugire njata ya mũndũ ĩgacaina. So andũ acio makoragwo kuo tondũ nĩ marenda gũikara kĩrathi kĩu gĩ kĩao rĩ, na kana nĩ marenda gũtũria rĩtwa rĩao rĩ, nĩ makona atĩrĩrĩ, no nginya tũhũthĩre mahinya mangĩ. So what they are doing, marathiĩ kwĩ wachawi, magathiĩ maga sacrifice, ũkaigua kĩũndũ gĩekwo na nĩ maũndũ mena kĩeha, tondũ nĩ Ngai ũgũtũiguĩra tha ĩ, tondũ ũrakora nĩ maraneana nginya ciana ciao unborn. Ũkaigua mũtumia wa ng'ania nĩ a miscarriage. Andũ ĩrĩa ithuĩ twakĩigua ũguo nĩ sympathy ithuothe, tũgakĩmũtwarĩra matunda na gathubu na maũndũ maya mangĩ mothe. Haya, ũkaigua anga ng'ania wake nĩ eka atĩa, anga family yao nĩ gwathiĩ atĩa. So nĩ marahũthĩra mahinya mangĩ, na no wega kuga ũguo hatarĩ guoya, andũ aingĩ nĩ marahũthĩra, andũ arĩa marahũthĩra njata nginya iria cia bata ĩ kana nyamũ ĩna Ngai, they are very few. Na nĩkĩo nĩroka gũtũgũgia. Ta rĩu ndiũĩ kana wainaigua mũndũ akĩheana rũgano atĩ tũracemanirie na mũndũ, twageithania nake rĩ, aranjĩra mathĩna makwa mothe. Ĩ, ũcio nĩ mũnabii. Eh, madivaina makĩrĩ kuo. So andũ aya nĩ mara ngwenda gũ support what you are saying. Andũ aya nĩ marahũthĩra mahinya mangĩ, na nĩkĩo wonaga mahotaga gũ control andũ na gũ convince, magakũiguithia kĩũndũ nĩ tũrendia, just o toguo tũkaria ũhoro wa maybe ta plot kana product fulani, tũrendia maguta fulani, nĩ akũmũmove wega biũ na mũgatwara mbeca cianyu. Ndũĩ there's a percentage ĩrĩa araheo per month, nĩ aheagwo mbeca cigana ũna, na warehe hena commission cigana ũna. So kwĩna ũhotekeku, ti othe, but kwĩna ũhotekeku aingĩ ao rĩ, nĩ mahũthĩra mahinya macio. Na au andũ aya mamabuataga rĩ, nĩ makoragwo magĩciria kĩ? Atĩa? Tondũ ũiguaga makiuga atĩrĩrĩ, ngwenda Ngai, rĩu makinyaga nginya handũ Ngwenda Ngai wa ngwenda Ngai wa mũndũ fulani. Ngarigwo atĩrĩrĩ, Nĩ gũtũgũgio. Ngai nĩ aigana? Ngai nĩ ũmwe, ũrĩa wĩngĩta Ngai wakwa ũtware kũ? Niĩ nĩ ũrĩa twetainwo na Ngai wakwa. Atĩa wĩkaga Ngai ũcio? Nĩũĩ Ngai ndũĩ nĩ nyingĩ. To be sincere and frank rĩ, ta rĩu nĩndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, twacemania nawe ndokĩnjĩra Ngai akumio, nĩ Ngai ũrĩkũ ũrakumio? Ndĩ andũ marahĩngĩcwo na gũkũ nake ũyũ ndakwa nĩ ndehaga andũ gũkũ mere andũ ukweli wa mambo, na nĩkĩo ona nginya kanitha rĩ, bwana wa ndua rĩ, it's a drama, nĩ drama ciĩkuo, na okorwo nĩ magũikia mahiga rĩ, we have no problem. Kanitha nĩ drama. It's true. Na very soon rĩ, tũrĩrehe maũndũ mangĩ, andũ marĩrigwo gũkũ atĩ mũmenyagĩra maũndũ maya kũ, tũmonie maũndũ, this is the reality ĩrĩa ĩkuo. Nĩkĩo ona atĩ mũndũ fulani ona angĩarĩrio, Na ngĩigua. Ai, Na ũngĩthiĩ ngĩkũigua. kũgweta wandua, just go correct wandua na wandua kiugo kĩu wahũthĩra rĩ, ona ũrĩ mũhunjia rĩ, Ti kĩega. ti kĩega. Gũkĩrĩ andũ a brain washire, mokaga ona matikwendaga kũmenya nginya nĩkĩo kugaga, makambia so kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka na andũ maka brain wash, na hau no ũraigua nginya ngĩkwĩra ũhoro wa kanitha, kũrĩ andũ mahanyita mahikirio nĩ kanitha, mahikirio nĩ mũtungatĩri. Okay, mũtungatĩri nĩ mũtumia wake kana mũthuri wake, but ndiũ nĩ diehards, ona ndiũĩ ona diehard ndiũĩ yani andũ arĩa ũiguaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ, he rwĩmbo twainaga PCA, ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ njũĩ o ũguo. Yani andũ acio nĩ focus thĩinĩ wa kaũndũ fulani, matingiuma. Ĩĩ, njiguaga amwe makoragwo nginya na battalion yao. Yes. Ma diehards. Ndũrie. Niĩ wandua na kĩti hungurĩte kũrĩa hunjia. Atĩ My friend. Ai. Atĩ wathiĩ harĩa ũkaera andũ ma goko. Kaũkũhũra ndimenyaga mahiga. na Ndimenyaga mahiga. Niĩ ndimenyaga nĩ atĩa hathiaga handũ hau, no no ngũgeria gũtuĩria, no nĩ ngũmenya nĩ gũka noma. Mwena kĩti. Nĩ tũgoka Niĩ kũringana na ũrĩa kwarĩrĩria. nyonaga rĩ, nyonaga rĩngĩ ta battalion ĩno ĩgĩũkaga rĩ, ti ũru mũndũ gũkorwo na mawoni make. Amenya no korwo Ti rĩngĩ nĩ ũru. mawoni make. Ona No ici niĩ no kũringana na ũrĩa mawoni. ndĩciragia rĩ, andũ aya rĩ, nĩ makoragwo na battalion na magakorwo rĩngĩ na makurubu metwo privately, magekĩra andũ, magekĩra andũ, magekĩra andũ. Wathiĩ harĩa wandĩka kaũndũ fulani rĩ, mũndũ ũrĩa wamũhiti rĩ, agatũma karingi kũ harĩa ngurubu, reke ngĩkwĩre, ona within one minute Mahiga. Mahiga marĩa makora ũkoragwo wikĩirio. No wake nyũmba ya ngoroba. Ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mekĩkaga na andũ magathondekaga tũkurubu twao. Nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo tarĩu, for example, wĩna channel ya Wandua, Kate, Bamasi, ndĩna andũ arĩa ũiguaga. Ndingĩmeta in case of anything rĩ, mekaga No atĩ moke. tondũ maũndũ maya nĩ ta kĩrabu, let me call it club, ila club nĩ kĩrabu gĩthondekagwo. So inyuĩ nĩ gũshield mũthamaki. He gĩkundi gĩkoragwo na gũkũ rungu, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nginya ma public figure rĩ, if you just mention them kaũndũ fulani rĩ, na nduma atĩ na Na ũru. It's like a collection. Ta rĩu gũkũ tũtiaragia media-inĩ, ona wanerwo. Ta rĩu kwanja he ng'ano mũkoretwo mũgĩka na nĩtũgĩcirehe mũthenya ũmwe, kaũndũ gwa kabuatĩrĩra. He mũndũ ũrona atĩrĩrĩ, nĩ ũkorektagwo ũkerwo, "Eh, Wandua, kũu nĩ ũkũragia nĩ ũngĩkũrĩtie kĩti kaũndũ fulani ĩ." No ndũngĩthiĩ kũu atĩ wambĩrĩrie kũrumana kana kĩ kana kwaria, no ũgakoraga he mũndũ, the moment wa criticize na nĩ out of love, hey, nĩ ũgwĩtĩkia we. So Mahiga. those public figures, kaũndũ kau kana andũ, even the followers rĩ, angĩ nĩ kũbrainwash. Yes. Ta rĩu rĩ, rĩngĩ audience aya rĩ, nĩ ma brainwash rĩ, ta rĩu ũkoraga nginya ta rĩu ta ithuĩ rĩ, ũngĩaria kaũndũ fulani rĩ, ĩ nĩ wamenya channel ĩyo yaku nĩ ĩgũthiĩ na andũ mariganĩrwo kwarĩ na channel ya Bamasi. Akĩrĩ nĩguo gũthiaga. Magoka kũriboti. Do you know, ona ithuĩ tũtiria media, na no gatũma makamenyaga tũrĩ athomu thĩinĩ wa media, tũkũbarire ithuĩ tũbahatisha. Aca. Ũgĩkoragwo na ithuĩ tunakulana. Ta rĩu we nĩ ũĩ ma die hards. Ta rĩu no njũke, ta rĩu just hũthĩre rũgano rũrĩa mũkoretwo tondũ nĩ ndĩrwendete, njũke hau, njũke ndĩrwarĩrĩrie atĩ ĩhĩ mũndũ agĩka rũgano, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wandua na Kate, he rũgano mũrabuatĩte kuma Nyĩrĩ, kuna thibitarĩ cia Nyĩrĩ, kaũndũ fulani, na ũguo mũragwetirie ũhoro wa mũndũ fulani ko nĩ ni, it's just a view. Ĩribotirwo na ũkwaringwo strike cigana ũndũ-inĩ kau nĩ kahingwo. Na njĩraga andũ aya atĩrĩrĩ, onokorwo mũgĩtinoka kwaria ũhoro wa something to do with online, eh? Gũtuĩka nĩ wakinyia andũ 1000 rĩ, Nĩ wĩra. brother, Wĩra. Nĩ No wĩra. So sweat. nĩ kaũndũ nĩ kũgũthwo, na no wega twĩre andũ haha atĩrĩrĩ, onokorwo tũtinoka kũgeria ũhoro wa online, na tigwĩcokera ngwenda gwĩcokera, people should be careful. Ĩĩ, tondũ ũgwetaga andũ amwe, tondũ ũkwaria just a public figures, ha. Ũgekora Nĩ Ngai. thĩna-inĩ. Hĩ, Kana small ĩ, pond. Ta rĩu rĩ, ũguo ũguo ĩ, ndaririkana he ga story fulani ndekĩrĩte ka mũini fulani wa gospel. Nĩ ũkwandĩkwo. Ĩ no wamenya YouTube yakwa yarĩ gũthiĩ. Reke ndaria matũhũhũ, no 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 mayama ciugo ciake cia kanua. Nĩ gũthiĩ itaenda. Ũrata achi nginya video yake akĩheana ndeto ũcio, no tondũ nĩ arenda gũikara harĩa na kuonia andũ we nĩ mũthingu mũno, ndangĩenda kũigua twĩragwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũmathũkagĩria rĩtwa. Ũrakora gũtirĩ rĩtwa ũthũkagia, no o nyamũ icio mekagĩra online rĩ, ithuĩ rĩngĩ nĩcio tũoyaga na tũgekĩra Ona harĩa. kĩrĩ yeah. Actually, sometime ũkoraga atĩrĩrĩ, ũrakuũti tiwe wandĩka, nĩwaigua ndauga tiwe ũrandĩka, ũthiĩ ũkuũti ũguo tiwe wandĩka, arabu uge Kate Infinity this and this. Ũgakora ũrahũrwo na ciugo ũkuũtĩte ciumĩte kanua ka mũndũ ũcio. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũngĩhũra atĩa mũndũ na ciugo ciake? You see, public figure rĩ, tondũ nĩho tũkumĩte, tũkĩte ũguo rĩ, kana andũ acio maceleb rĩ, ti aingĩ mendete kũrũngwo, na I dare to say that. Yeah, it's true. Na ngwenda mũrĩ a kanitha, kũrĩ kaũndũ kangĩkwo nĩ mũtungatĩri wona kaũndũ gaka rĩ, ko nĩ niĩ ngũragio nĩ kangĩkwo, ũngĩthiĩ nginya ũmũcarie kaheri-inĩ, ti atungatĩri aingĩ kana ona ona kĩndĩ mahoya ma celeb, ti celeb mũingĩ ũngĩmwĩta ebu andũ atoka. Nona kaũndũ gaka weka thĩinĩ wa channel na mwĩna kĩti kaũndũ gaka ko nĩ takarie kaũndũ fulani, ti aingĩ mendaga kwĩrwo. Aingĩ ona ũtanarĩkia nĩ gũkũrũgĩra, we thiĩ, we kaĩ na subscribe iganĩtie wakinyia 1000 nĩ ndũranjĩra. So ma public figure rĩ, kana andũ aya ma celeb matiendaga kwĩrwo thĩ, twĩtaga the teachable spirit. They don't have a teachable spirit, roho wa kwĩrwo matirĩ. Aca, because marakenigwo atĩ angĩkorwo ta rĩu no imagine we nĩwe celeb, we nĩwe hit. Kahinda-inĩ gaka everybody is talking about ona the trending, it is Wadua ama Kate ama Bamase pale juu. Garagaria nĩ ĩngĩ nĩ ĩrakwĩra. Na he mũndũ augire atĩrĩrĩ, njamba rĩ ĩrũragwo nĩ mũcakũ. Na nĩkĩo ũrona celeb nĩ tondũ wa kwaga kwĩrwo o kũrĩa tũkumĩte, kũrĩa ũhoro kamtu aciari andũ itũra ũguo, tondũ matiendaga kwĩrwo na gũkorektwo. That's why wonaga. Ũkiuga ũguo rĩ, Ũgakora rĩrĩ, reke na nĩ thiĩ he audience. Audience aya rĩ, ti ũru, ti ũru rĩngĩ mũndũ gũsapotana. Ĩ ũgũsapotana tondũ celeb, tondũ public figure ĩrĩa nĩ yakwĩra tũ support mũndũ ũyũ. Na rĩngĩ wĩ Gulf, reke njarĩrie airĩtu a Gulf. Tondũ rĩmwe nĩ nyonaga ta gũgĩkinyaga handũ ĩ, ciana icio citũ rĩmwe nĩ nyonaga ta cihũthagĩrwo ũru. Mũno. Ona kũrĩ ũramera we, sorry, ehe. Ikahũthĩrwo ũru ũru mũno makĩria. Ũgakora mũndũ ũyũ athiĩ live atĩ ũka make effort atĩ nĩgetha mũgĩe ũrata nake. No reke ngwĩre, we wĩ Gulf, nĩwona hau ũrĩ na ndinakũhoera ũru, ĩ mũikanie igũrũ na boss ĩyo yaku, njiguaga aingĩ makĩmweta wa igũrũ. Ĩ mũhĩtanie nake kana wĩkwo kaũndũ koru na rĩngĩ nĩ wabatara rĩngĩ mbeca watũmĩrire wahothire kũhotha kwanyu ona ndũririkanaga aca we ũroraga nũ ũracangĩrwo na kwĩrwo mahoya nĩ nginya kĩmũcara ũkerwo atĩ nĩ gĩkuongererwo na hĩndĩ ĩyo nĩ maheni nĩ kũhenio ũrahenio nĩgetha ũtũme mbia na ũkwĩragwo Ngai akũrathime. Watũma wathiĩ ĩ wona thĩna rĩ, wakaĩra mũndũ ũrĩa ũronaga aingĩra live ũgateng'era ũgateithia rĩ, wamũkaĩra rĩ, ĩ no amenya kũringana na research ĩrĩa njĩkĩte, we wĩ hau we ũrakoragwo wĩ wa mbere gũtũma ndũngĩteithio. Wa kĩndũ we bata itiwe ndĩrahũthagĩra nginya harĩa ngũkinya. Kaput. Nĩ ũguo. Nĩ thĩ ya mũrĩano. Nĩ thĩ ya mũrĩano. Nĩ thĩ ya mũrĩano. Na no wega kuga atĩrĩrĩ, let me insist hau wauga ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa andũ aya marĩ mabũrũri ma na nja. Nĩ matige gũtũmĩrwo ũru. Okay, andũ aya nĩ mendete gũteithia. Nĩ wega Some of them, gũteithia. by the way, some of them they do a great job. Ta niĩ ba Mercy Show rĩ, I know some of people marĩ governor Iraq and whatever. Niĩ ndingĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũheana kĩndũ fulani. They normally give. And that is it. Angĩ marerwo gũkũ, niĩ he mũhunjia, he ndũĩ, harĩ ahunjia maroka gũkũ mathondekete atĩ nginya nyamũ ingĩ iretwo sijui gap something. Wathiĩ media-inĩ ũgũcikora kũu. Atĩ marendiraga na andũ rĩu nĩ maumire Kenya, rĩu nĩ a Gulf. Atĩ mwathani nĩ anjarĩria. Wandua, nĩwona thĩna ũcio mũragiana na boss? Nĩ ũgũthira. Nĩ ũgũthira. Ũngĩtĩkĩra tu kũruta sacrifice. Hĩndĩ ĩyo nĩamenya wandua rĩ, ndũĩ nĩwamũhithũrĩirie thiri, ũheagwo ngiri ta 30 kwa mfano. Akamenya nĩguo ndũkage gĩa gwĩka atĩrĩ, ngwenda 40. Ĩĩ. Tuge na 10. Na ũngĩthiĩ na mbere na kũruta ũguo mĩeri ĩigana ũna rĩ, Maũndũ nĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. mekwagĩra. Ngai nĩ anjĩra. Rĩu so nĩ wega andũ aitũ tũmere atĩrĩrĩ makorwo me very careful. Ona makĩragwo nĩ ma public figure maya maũndũ ma gũteithia na maũndũ maya mangĩ mothe. We are not against gũteithia. We It's believe in true. giving. Nĩguo. We believe in giving. Mũndũ nĩ ateithie, ke ngũtinie, Yeah, no problem. na ti ũru gũteithia. But ndũkeriganĩrwo. Ũteithie mũno wĩriganĩrwo to prove a point kana ndĩrenda gũkorwo hakuhĩ mũno na Wandua. Koguo ngeruta kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩguo ani notice. Hau ngwĩciria nĩmetĩkĩre matikahũthĩke ũru. Ĩĩ. Na kũrĩ andũ arĩa merutaga, andũ nĩ merutagĩra gũcanga mũno na gũteithia mũno, tuge gũteithia mũno in general. No ũgĩteithia rĩ, geragia gwĩka research, ona okorwo ti kũrĩa rĩ, geragia gwĩka research. Tondũ nĩ ngũririkana he kesi kũrĩ yarĩ kuo online. Na kesi ĩyo ĩkĩrĩ o kuo, yarĩ ya mũtumia. Ndiũĩ kana nĩ mũkũririkana mũtumia warĩ na mangaci gũkũ ũguo. Na mirioni nyingĩ. Na we akerwo nginya nĩ arekĩrwo rĩera. Ciarĩ kakara? Ngiugaga ciarĩ kakara, ndikĩũĩ. Yaani ũramũthĩrĩria mũndũ mĩtũngi ya ngaci mũnini ũndagũ. Ũkoraga rĩrĩ, ũkoraga rĩrĩ. Yes. Andũ aya mareka charity works. Kana rĩmwe ndionaga tarĩ charity. Na nĩ tũrĩũka twarĩrie ũhoro wa Nĩ tũgũka twarĩrĩrie ndeto ĩyo ĩ. Nona It's a topic. Let's ĩyo nĩ it's wide. It's wide. Mũno. Tondũ andũ one magatekĩrwo andĩ reke kũmĩhutia hanini. Tondũ twamĩingĩra rĩ, na Tũtikarĩkia rũciũ. Nona charity work. Wandua na Kate nĩ nyamũ twagĩrĩire kwarĩrĩria wega biũ. Charity work kuma mĩciĩ, kanitha-inĩ na itũra. It's wide. Nginya kũrĩ friends when you're talking of charity work. Yes. Reke tũkĩambe tũkĩmĩtirihera hau ĩ. Ĩyo nĩ tũgũka Ĩyo nĩ tũgũka Twarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Twarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Noti handũ ĩ. Na tũkĩmuonagia ũma ũrĩa ũkoragwo kuo. Ithuĩ nĩ wamenya nĩ ithuĩ twĩ ground. Nĩ ithuĩ tũmenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Aingĩ nĩ matũhũthagia mũno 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 makĩria. Mũno. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ, rĩngĩ mũndũ ũcio yani kũringana, yani we wathiĩ weka rũgano, woka na facts cia kuonania nĩ ma mũndũ ũyũ nĩ arenda gũteithio. No ũkoraga rĩngĩ audience rĩ, ah, ah, ũcio rĩ, wonaga magĩtagi ng'ania, no twĩrire ng'ania oke ateithie. Tũgoka kũmĩhutĩrĩria, tũgĩũkaga kũmonia ũma ũrĩa ũkoragwo ho. Ũma ũrĩa ũkoragwo ho. Na ithuĩ tũtiũkĩte haha kũhũra mũndũ, reke therie hau. Hapana. Tondũ niĩ reke njuge hakwa, niĩ handũ harĩa nyonekaga, njĩragwo Mahiga nĩ njĩragwo niĩ nĩ niĩ, Ĩĩ, nĩ ũkwenda nĩ nyendete gũthogotha mũno. Aca. Aca, niĩ ndiendete kũthogotha, no kĩndũ nyendete rĩ, nĩ andũ mamenye ũma. Ũma. Ũma no ũngĩ settle free. Nĩguo. Okay, ona ti ndingiuga nĩ ũma ũrehaga, kĩrĩa wĩkaga nĩ harĩa hagĩire na gap ũkenda kũmĩthinga. Tondũ gũtirĩ ũrĩa Bamas ũngĩambia kĩndũ, ta rĩu nĩ watwĩra nĩ watwarĩte indo kũndũ. Ndũngĩthiĩ ũtware na ũtige hena gap. No mũhaka ũgerie the whole thing ĩkorwo successful. Na ũguo nĩguo twendaga. Na nĩ kaũndũ ka bata. Ĩĩ, Kaũndũ ka bata. ũkona atĩ ũndũ ũcio nĩ wekwo na kĩhinyio kĩega. Ĩĩ. Na mũngĩnjĩtĩkĩria tũtanakũnja mbũri citũ na rũa rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ twaria ũhoro wa Liz na maũndũ maigana ũna rĩ, mũtikĩnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo kĩnene njĩre andũ aya kaũndũ kamwe. Celebrate-aga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Wandua na Kate, barabara nyingĩ ciĩtanagio na andũ makua. Ma library, ma building, Mathibitarĩ, makanitha, mathibitarĩ. kila kĩndũ. Niĩ hakwa nĩ nyonaga arĩ wega mũndũ aheo ihũa rĩake hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Tũrũgano tũtũ tũngĩ mũndũ akua rĩ, twachane naye. It's true. Reke legacy yaku ĩgakwaragĩrĩria. O toguo tũronaga andũ kũrĩa hĩndĩ ya Liz Wanyoike rĩ, andũ angĩ maremwo nginya nĩ ona ti ake, ti what do you call it, family members, but somebody is shedding tears amenya ũyũ ũrĩa anamwĩka na akaheana rũgano tondũ it's a real story. So nĩ tũtige kũhiũkaga gũtinda tũkĩpost. He madam ũngenagia mũno, Karo Kature, kende mũgwete tondũ ndanaria rũgano rwa rwĩmbo rũu rwake atĩ mũtikana post ndakua mena mũndũ wake, ciana ici njambe nĩ ndwaru Quick recovery. Na Mwathani no akũmũteithia, nĩ akũmũhonia. So tũtige gũtinda tũkĩpost kana tũkĩandĩkaga maũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua, nĩrĩo kĩti tushaenda wapi, nini nini nini. Na mbica. Na kwanja irutagwo na ndimenyaga kũrĩa mbica, ndimenyaga mbica icio Kwa cigĩtwo. archives. Ndĩrakora icomoragwo hĩndĩ ĩyo. Rĩu nona wandua thaa ici, maybe this is Nga the maitho. ndũngĩona ngĩandĩka kaũndũ gaka ta rĩu ũtengemana ũngĩona kũndũ twarĩ na gũkũ kũndũ twakwamĩte mũtoro-inĩ na kũu atĩ wandua nini nini had been my friend. So reke tu celebrate age andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa me muoyo, tondũ ciugo imwe they are very powerful. Yes. Rĩu rĩ, nĩwonaga reke tũrĩ o haha public figure rĩ, ũguo kugaga atĩ ũkona mũndũ nĩ akua, andũ makambia gũ post mbica atĩ anga rest in peace, sijui ndũ, nĩ watũtiga. No reke ngwĩre, nĩwona rĩngĩ tuge mũndũ ũcio rĩ, ararĩ mũrwaru, aratũraga amũkayagĩra nginya inyuĩ audience inyuĩ mũrerorera gũkũ. Rĩngĩ anekwo rũgano fulani nĩ mũndũ fulani, rĩngĩ nĩwe wathiĩ wakaba rũgano rwa mũndũ, wauga mũteithie ĩ, andũ makwĩroragĩra ũguo. Ĩ no mena Na nĩ rũgano, makoragwo monete. ĩ no mena rũgano rũu watũkinyagia nginya views 500,000, Ngawa ti 500,000, 500, 500. 500. 500 views. No rĩrĩa akua, We. Rũkambarũrũka. andũ mambagia gũcaci rũgano rũu. Na ũmenye he we ũgeretie ũmĩkĩte effort ya ũgekĩra YouTube, ũgekĩra Facebook, TikTok. Ũgekĩra TikTok, ũkageria gũtag macerebu acio. Ndũngĩmona. Rĩngĩ magĩthiĩ ĩ tondũ makĩna numbers, mathiĩ mateithie. Tuge rĩngĩ wathiĩ wakaba rũgano rwa mũini fulani, arĩtwo nĩ thĩna biũ, mũndũ ũcio arenda ũteithio, no ũgakora matina show up, matinathiĩ gũteithia. No rĩrĩa akua rĩ, Reke ngwĩre. Nĩ wacio. Mbica mbica na nyĩmbo rĩ, Tu. TV-inĩ, radio-inĩ. Kwanja ĩkorwo ararĩ mũini, Angĩkorwo ararĩ mũini, nyĩmbo ciake nyĩmbo ciake ithakagwo kuma gaceceni karĩa karahingũrirwo ira nginya iria ngũrũ. Na ti wega. Na rĩrĩa mũndũ ũcio na rĩngĩ harĩ acio 500 rĩ, ĩno mĩangũmakie ngwĩre hatikwaga mũndũ ũmwe rĩngĩ onokorwo nĩ celeb ũmwe wonete rũgano rũu. Uga mationaga. Nĩ monaga. Okay, ũngĩenda kũmenya nĩ monaga rĩ, Kate na Wandua rĩ, na ndikwenda ũguo, tũtikahingũra channel citũ rĩ, Ĩka rũgano rwa celeb fulani okorwo gweciria mationaga ndũgacie link thĩinĩ wa nyamũ ciake. We wĩke wĩ wa ndua warie ũhoro wa Bamasi na nĩwamenya nĩ celeb. Ndĩra yakwa ya gũtingĩmira mathaa maya. Nĩ Igakũhũrĩre. Mathaa kana ndagĩka Ah, 30. nĩkĩ we? O, Kaĩ gũtarĩ mũndũ kũmwarĩrĩra. ũranjĩraga ũrĩa arahũrĩirwo nĩ mũtumia ũmwe ũĩkaine mũno bũrũri ũyũ wa Kenya. Mũndũ ũtecĩrie atĩ no No one. ndĩramũragia, "Hĩ, atĩ ũkahũrĩrwo nũ?" Ake, ĩno namba yake. Ahũrĩire nĩkĩ tũrorania mwanake? Nĩ monaga. Wanaona? Ĩ nguga nĩ monaga Nĩ tondũ wa monaga rĩrĩ ta rĩu nyonaga atĩrĩrĩ, Bamasi nĩ weka rũgano nĩ ũgwetete Wandua. Do you know ona ithaa rĩmwe rĩtingĩthira Wandua atakũhũrĩire thimũ agĩkwĩra ndona nĩ ũrangweta na tokorwo ona ndonete video yothe. That's why I'm telling you, wanaonanga. Ndũkanaherio ona celeb. Ndwandĩke cia Ruto haha president. Andika. Okorwo ndwĩtĩkagia nĩonaga andika hapa atĩ channel yaku ũndunge Ruto harĩa kana Rigathĩ. Okorwo tiwe ũkũhũthĩra intelligence no nginya kaũndũ kwanja ga contradict ũguo. Wanaona? So nĩ kũrega amwe kana mũndũ akaignore atĩ sasa huyu. That is one. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mendaga atĩrĩrĩ, o metanio na kaũndũ kau. Ta rĩrĩ for example, nyume na karũgano Wandua nĩ arwarĩte. Akoretwo arĩ YouTuber, arĩ tũmũĩ twanathiĩ na kĩgiĩ kũrehe rũgano rũingĩ kũrĩa aneka kana nĩeka. Ndingĩrehe rũgano rũu rĩ, nĩguo ndikagocwo rĩ, kana itikaume naniĩ rĩ, ona ũngĩtagi maceleb macio rĩ. Okay, they have numbers they have said. Makiraga kĩ? Nĩguo gatuĩkaga nĩ mimi. Rĩu o magathiĩ kũ makarehe live rĩu we wĩ gĩtanda-inĩ ũng'ethetie ũguo kana kana meterere ũkue. Rĩu moka ma Nĩguo rĩu moke. nĩ atigwo rĩu mũtumia ona ena kana karĩ nda rĩu. My friend, that is what they normally do and we know. Is it? That is it. Which is Nĩ very monaga. wrong. Ndũgacie mationaga, wanaona. Na metagĩra metagĩra mũndũ wa nĩkĩ? Kana rĩrĩa to gũkua rĩrĩa ahinyĩrĩrĩkire Rĩrĩa makĩria nĩguo ahinyĩrĩrĩkire. magũgũthũka. He ndagĩka ya Ithaa rĩa mũico. he ithaa rĩa mũico. Nĩrĩo wonaga mokaga na kamera, magoka na kila kĩndũ, makambia gwĩka atĩ kuga kwarianga atĩ ũ tũteithĩrĩrie ng'ania. Na rĩrĩa ararĩ ararĩ na kahinya kegega rĩ, Matirĩ na wĩra wake. matirarĩ na wĩra wake. Ona ũramũhũrĩra thimũ ũkaigua ah, tigana nake. Ĩni. Ona ndĩ ũraũkĩrwo maita me matatũ ndĩkũ block. Ĩĩ nĩ tũmahũragĩra Yes. tũkĩmera ng'ania nĩ mũrwaru kana kũrathiĩ cikũrũkire. Aha. Na mũndũ ũcio ndangĩkuoera. No after some time rĩrĩa ngagũthũkire makĩria nĩ ũkũmona me live. I No think rĩrĩa nĩ nginya interest fulani. Maybe they have an interest. Reke nĩ tũrĩmĩrora wega. Maybe they have an interest fulani thĩinĩ wa mũndũ rĩrĩa I don't know. No, ona erori aitũ no magĩtũteithia hau karĩ gwĩthiaga atĩa. Ĩ, na ningĩ he kaũndũ nyonete. Yes. Tũkĩarĩrĩria o ũhoro wĩgiĩ our celebrities. Ũkona ũguo mũrauga you have come up with a story ya mũndũ fulani na nĩ celeb mwenzao na tokorwo ena thĩna fulani. Ũkona mafans ao magĩũka kuga ta ũramaringĩrĩria kũmũteithia eh? Nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga? Yeah. Ta ũraringĩrĩria ta rĩu kwĩ mũndũ waragia thĩinĩ wa TikTok mũno ũkona akĩhũrwo akĩrwo ta ũraringĩrĩria ma artist maya mathiĩ mone mwenzao ndũngĩreka metware eh? Nĩ ũrona no we ũrageria gwĩka atĩa kwĩa kaũndũ kau at least angĩkorwo matirĩ na know how mathiĩ mamũteithie. Koguo at some point nĩ nyonaga ta ma fans nĩ tũhĩtagia tondũ rĩrĩa mũndũ athiĩ gwetha kĩndũ kana rĩrĩa mũndũ erwo honestly mangĩ nĩ gũtũkora matũkoraga ti atĩ nĩ ithuĩ twethaga na mũndũ ũcio nĩ arenda ũteithio na tũtingĩkorwo atĩ throughout twĩ ta ma fans nĩ ithuĩ tũkaga kũmateithia. Nĩ tũkwenda kuona onao meta ũguo ma celeb magĩũka hamwe makanyitana makarũgamĩrĩra mũndũ wao. Bamasi ciugo ciaku cia mũico. Ah, niĩ no njĩrire erori aitũ nĩ twakena mũno tondũ wa gũikara thĩ na gũtũthikĩrĩria. Kĩndũ kĩmwe tũkwenda kũmũ promise that is Wandua na Kate nĩ tũrĩũkaga o wiki na probably Wednesday kana wiki tũkũmenya no o wiki no nginya tũgĩa gĩikaro ta gĩkĩ gĩa gũcanganũra maũndũ marĩa me mbere na twĩna maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, so o kũrĩa guothe mũrĩ mũmenye tũmũigĩire maũndũ maingĩ na hihi ona ũngĩenda twarie kaũndũ fulani kana tũkaigĩrĩre metha-inĩ ĩno rĩ, nĩ tũrĩmĩigagĩrĩra na nawe tũgacoka tũgagĩka kũhe kamweke tũgatũhe mawoni maku. So God bless you so much. Asante. Haya, Wandua. Ah, niĩ no ndĩmerire atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ makenio nĩ ithuĩ, twandĩkĩre hau thĩ. Angĩkorwo ndũnakenio nĩ ithuĩ rĩ, bado twandĩkĩre o hau ũguo. Kaũndũ karĩa wona ta tũra rĩ, twandĩkĩre. Rĩmwe reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona comment ici ici mwandĩkaga harĩa kĩrĩa, tamũka nĩ tũcithomaga na nĩkĩo wonaga cikĩheo gakoro. Kana nĩ moĩ gakoro, gakoro kau nĩ kuonania Ka red. atĩrĩrĩ, gakoro kau ka red konanagia mũndũ ũcio nĩ athoma Na nĩenda. Na nĩenda kĩrĩa wandĩka. Na tũndũ tũmwe mũtwĩraga rĩ, nĩ tũgeragia gũcenjia. Onokorwo tũtiũkaga tũkamwĩra rĩ, nĩ tũgeragia gũcenjia kaũndũ kau. Rĩngĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, Wandua ndikenagio nĩ ũrĩa ũthekaga. Nĩ no example. Rĩu koguo rĩ, harĩa rĩ, ngĩthiĩ show-inĩ rĩ, ndigũtheka. Ndũgũkĩburĩra andũ mũno. Ndigũgĩtheka Nĩ mũno. example. Nĩ example. Angĩkorwo ndũkenagio nĩ ũrĩa ũtheka, Hihi rita rĩrĩ matikauge. rĩngĩ rĩ, ndĩrĩtheka ha gakira. Ta niĩ he mũndũ augire ndithekaga. Rĩu ũgathiĩ ũgagĩtheka. No Ũguo no gwĩ citathekagwo we. No tũkĩmerithia atĩrĩrĩ, mathiĩ na mbere na gũtũhe, andĩka comment nyingĩ, ona ũngĩandĩka 100, ũkandĩka ĩno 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 nyingĩ O biũ. ũrĩa ũrathiĩ ũgĩthikagĩrĩria. Ĩĩ, ũrĩa wathikĩrĩria kaũndũ rĩ, wona to kũriganĩrwo nĩ comment ĩyo rĩ, andĩka. Waigua kangĩ gagũkenia rĩ, andĩka nyingĩ harĩa comment rĩ, tiragũkosti kĩndũ, ndũragio. Like noyo tu metĩkĩrĩtio kũhe o like O kamwe tu tu. rita rĩmwe, na ũsubscribe no rita rĩmwe, no comment rĩ, andĩka nyingĩ o ũrĩa kwahotekeka. Ĩni. Na niĩ ndĩmwĩre no mũthiĩ mũsubscribe kwa Bamasi, wa Kate Infinity na Wandua wa Mwangi, na ndĩmwĩre tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Na angĩkorwo wĩna topic ũngĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria, tondũ nĩ njũĩ topics nĩ nyingĩ mũno, no mũtwandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section, nĩguo rĩrĩa twagĩkorwo na gĩikaro ta gĩkĩ tũkarĩrĩria ũndũ ũrĩa mũrakĩenda, tondũ ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria mawoni manyu, na harĩa mwagĩa kĩũria nĩ tũragia, harĩa mwenda clarity nĩ twĩkaga atĩ. Koguo nĩ twendete gũthikĩrĩria mawoni ma andũ arĩa maragĩtwĩrorera. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ, wendi wa Ngai. Bye bye.